Gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkoretwo mũbango-inĩ wa kwendio nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ arĩmi a mũcere mwena ũyũ. No ũmũthĩ thutha wa itua rĩa igoti rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia mĩhang'o ya wendia ũyũ, arĩmi aya rĩu no mahũmũke. Tucokerie njanjo wa igoti rĩa High Court Kĩrũgũya ngatho tondũ nĩ etĩkĩra gũtũhe orders cia kũrũgamia gĩthĩi gĩkĩ gitũ kĩa MRM kwendio nginya cira witũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Edward Mũrĩithi nĩworekereirie itua rĩrĩ akiuga thirikari ndĩrĩ na rũtha rwa kwendia gĩthĩi gĩkĩ nginyanagia rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio tarĩki 10 mweri ũyũ. Ũmũthĩ nĩo tuma igoti-inĩ kũrĩa High Court Kĩrũgũya tondũ nĩ twabetwo orders barĩa mbere cia kũrũgamia gĩthĩi gĩkĩ kĩa MRM kwendio, no mbunge ĩracoka ĩrabĩtũkia gĩthĩi gitũ kĩendio tondũ nĩ kĩmwe kĩa parastatal iria 11. Koguo ũmũthĩ nĩtũgũcokete igoti-inĩ kuoya order ĩngĩ ya kũrũgamia thirikari kwendia gĩthĩi gĩkĩ gitũ kĩa MRM nginya cira witũ ũthikĩrĩrio. Atongoria hamwe na arĩmi nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ makiuga gĩthĩi gĩkĩ kĩngĩendio nĩo megũtigwo hatĩka-inĩ. No twende kwĩra thirikari gĩthĩi gĩkĩ nĩ aciari aitũ magũrĩte ona nĩ ndĩro ciahũrũra, koguo nĩ matigane nakĩo mathiĩ makethere bunge ona ngoro no mbeca marenda nĩ maciethe na njĩra ĩngĩ no matige. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahandĩte cira ũyũ igoti-inĩ nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo makĩregana na kwendio kwa gĩthĩi gĩkĩ kwa ihinda iraya. Tũgwĩtĩkĩria acio marenda kwendia ona macainĩte mbirũ atĩ nĩ gĩgũka kwendua, marega kũrũmĩrĩra kĩboto tũkũmĩrũmĩrĩra mbara. Tit for it is a fair game. Ndambĩri augĩte angĩkorwo no nginyanagia thirikari yendie gĩthĩi gĩkĩ no mendie shares ciao cia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kũrĩ arĩmi a mũcere handũ-inĩ ha kĩenderio mũndũ kĩũmbe. The government has 55% matutigĩte na 10% na thĩinĩ wa watho ũrĩa wĩbo kwandĩkanĩrwo atĩ ũmwe wao either the farmers or the government angĩenda kwendia nĩ agaconsult ũrĩa ũngĩ. No ũconsultete arĩmi ma Mwea. Nĩ tũragĩre court order. We have a court order. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Ndiritu nĩaugĩte gĩthĩi gĩkĩ gĩkoretwo arĩ mwĩhoko kũrĩ makiri ma arĩmi a mũcere na kĩngĩenderio mũndũ kĩũmbe arĩmi megũtigwo magĩtangĩka. Ngakĩũria thirikari ĩno rĩ, kerĩ kũraga arĩmi a mũcere kana meciria mao nĩ ndũ? Arĩmi makinyĩrĩirie no megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra gĩthĩi gĩkĩ gĩtikendio kuona nĩo makoretwo makĩgunĩka nakĩo. Tarĩki 10 mweri ũyũ nĩguo igoti inene rĩa Kĩrũgũya rĩtanyĩtwo gũkaheana mwerekera wa cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.